Nĩ ngatho mũno mwena wa Kameme TV ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ yarĩ kiratha kiumia gĩkĩ gĩothe ndĩika tondũ wa Ngeci nĩ arathire kwĩhitha tutire turamenya kũrĩa hithĩte ngĩrĩria tũkũmũnyitia ũguo atakuja hapa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa studio twĩna Madam Gladys Chania twĩna MCA wa Chinga Bwana Thuku tabonjire kana nĩ kĩrũga Thuku kana nĩ Thuku kĩrũga Thuku tondũ ona nginya people daily mandĩkĩte rĩtwa rĩakwa haha mbũrũ wa ndũngũ ũthire ta kũria mwana nĩguo ndona rĩandĩkĩtwo haha kĩrũga Thuku niĩ ngwĩtaga Thuku MCA sawa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na my friend haha wakiri Jerry wa Mwathi wakiri miji haithuru thĩinĩ wa studio tũrarĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩkĩtie kũrora ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 6 karatathi ka namba 6 haha ũguo gakona-inĩ dispute over list house business again gutire biashara ĩngĩkorwo ĩkĩrutĩka kũrĩa thĩinĩ wa bunge na in fact bunge muthenya wa ira nĩ irathire recess nginyagia mweri 29 mweri ũyũ Madam Chania auga marathire recess tondũ matirĩ na wĩra wa kũruta no nĩ maremetwo gũkorwo magĩthondeka kamĩtĩ nĩ tondũ ngwatanĩro ya NASA ndĩrĩ irakorwo ĩgĩtĩkanĩria ndĩrĩ irakorwo ĩgĩtĩkanĩria marĩtwa marĩa megũkorwo magĩtwara thĩinĩ wa kamĩtĩ ciao ngũrani handũ haha inyuĩ mũkĩrora rĩ nĩ kũremwo mararemwo kana nĩ kũrega mararega Kenya bejugi atiriri tondu nĩ ndũramakania muno mbũrũ na my colleagues haha tarĩu kwaria ũhoro wa matwathuranire mweri 8 mweri wa kana twina mĩeri 3 September October rĩu twĩ November nĩ mweri wa kana ũmũthĩ nĩ mĩeri 3 haya November nĩ mweri wa kana gwĩciria tondũ yarĩ August 8 tiguo na tutegũtara nginya mehĩtithirio mathiĩ recess ya wiki 3 ũcio nĩ mweri ũngĩ mũgima nĩ wanyita andũ aya matathondekete committees ici gũtirĩ wĩra maraturutĩra ta Wanjiku no mũcara mũico wa mweri nĩ ũrathi na mbere na kũingĩra account-inĩ ciao tondũ marathiĩ harĩa magekĩra no marathi magekĩra signature reke njuge ona ndikuga politically ati tondu no korwo ciakwa nĩ ciagire kũigana nguga ta Wanjiku na mũndũ ũrarĩha taxes tondũ na biacara ndĩraruta na ndĩrarengwo wanyita njuge nĩ maratuhĩtĩria nĩ magĩe solution cia mathĩna marĩa mao meku thĩinĩ wa nyũmba ciao na nyũmba ciao nĩ parliament na senate tondũ right now andũ ana mĩeri ĩno 3 matangĩkorwo megũkorwo magĩtangĩkĩra andũ a nyũmba ciao ta ciana na kũrĩa marathiĩ mokĩra kĩroko gũtirĩ wĩra mangĩhota kũrutĩra Wanjiku matarĩ thĩinĩ wa committees icio gũtirĩ wĩra mangĩhota kũrutĩra Wanjiku tondũ ona funds matirĩ nacio macoke matwĩre atĩrĩrĩ megũtwĩra mareka atĩa nĩ wanyita koguo nĩ matige gũtwĩra ũhoro wa committees ona Wanjiku wakwĩra ndangĩenda study committee nĩ kuga atĩa kana mũteithagia na kĩ ithuĩ twĩ nĩ twamatũmire wĩra masolve mathĩna mao kũu thĩinĩ wa bunge tondũ one thing matigatwĩre ũhoro wa NASA na Jubilee tondũ me kũu thĩinĩ na maracaina all the signatures acio a NASA na acio a Jubilee wamakora kantini cia parliament makĩrĩa marara hamwe magĩthekaga no makinya kũrĩa thĩinĩ makaremwo nĩ gũsettle their differences mahote gũtũmĩkĩra Wanjiku niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mbũrũ nĩ tũtige kũheo ndeto ici rĩngĩ ithuĩ nĩ twamathurire twĩ mũndũ wĩna gathĩna ka gĩtĩ gĩake no president witũ na nĩ tũramwĩhĩtithia next week aya angĩ mathire bunge matena mathĩna nĩ maturutire wĩra nĩ matutige gũtũhe itũmi cia committees Wanjiku atangemenya nĩ kuga atĩa watho wa bunge rĩ ugĩte bunge wĩra wa bunge ũrutagwo debate iria tuonaga harĩa TV-inĩ nĩ cikoragwo nĩ njega mũno cia kwĩrorera no hau tiho wĩra wa bunge ũrutagĩrwo wĩra wa bunge ũrutagwo nĩ committees na ũguo Madam Chania arauga rĩ mataformete committees icio gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo kũu that means mĩeri ĩna ti mĩthiru gũtirĩ wĩra bunge no mĩcara nĩ ĩraingĩra na nĩ kũingĩria politics maũndũ-inĩ mothe nginya gũcagũra committees mũrarehe politics politics ici rĩu ciĩna nja cia gĩtĩ gĩa president rĩ nĩcio maratwara kũrĩa bunge no ũmenye mwĩ kũrĩa bunge ithuĩ twa MP witũ Kimani wa Icũng'wa twagũthuririo represent andũ a Kikuyu constituency rĩu ithuĩ tũtirenda kũmenya kana wĩ wa Jubilee kana wĩ wa ciana nĩ cietereire mbasa CDF
ona atumia nimetereire mbeca ciao wewe no gutari committees gutiri wira ungirutwo we county assembly gogo wina ona matire ndono wako we county assembly maraheirwo mbeca cio paritaga almost no ithuiri ngoda ukiga idio oneke track ya dijanire no itulu tigitumike no ithuiri to constitute ginya committees ni ciabetie wira mbeca mutarari ona twambiriirie by the way totayo ni ndo wa committee ya budget ya public accounts na already ri ntwambire ku deliberate uhoro wa auditors tuna report ni cia audit kwina inegene ringi muno MCA ria kuga atiriri ati tondu wa giturwa giki gia president na icanjama iria turona cigithie na mbere ri treasury ndiri raririci mbeca cia iria irathie gwi counties ucio ni uhoro wa makani maheni treasury ni irutite mbeca ni heanite mbeca gwi county kwa hitukirio ciringi bilioni 334 riu ithu gwitu kia twarutira wira ri na nimeona ndia twatwara tha ici kuria gwa class na kwi budget committee na no kindu kiria ndagitari wa mwaku ararutagira wira ni kindu gitagwo supplementary budget iyo riu ni wero ya interim projects iria ikwamba gukorwo ikirutirwo na riu ha gucoka harumirire kindu gitagwo CIDP county integrated development plan na riu ni miradi yothe taru ria ndirathiuruka kushika miradi yothe to make sure iri haria onoko ndi kwekirika yothe no at least uti muradi ungithondeka utari handu hau thiini kwoguo wira ni wambire no kithagathago kiria kinene muno kiroka thiini wa bururi uyu ri kiroka tondu andu aya ri marageria gu sabotage system ciothe you see cia maundu mathia na mbere na ndo itirashana no kiruta kawira na mathafu na riu kuma haria githurano kirakiri riu umenye riu maundu matira ko tumebanga wega no uria guguthia andu aya ri ni hau na ni no mutikani na ni maguthie manoge to no nginya bururi uthi na mbere na kindu kingi makwaga ri ni no marona marabirie kuga ati maguthie kuria Americans ciabirie kuhetukia kiria people's assemblies uti mundu ri diana ku ati ugaikara ugeciro ri diana ku ka kuri koguo nyamono ni gukrabo besha ni kuma gwe thirikari na bururi ni uguthie na in fact the council of governors ni ma requested the national government release county governments besha na irasi Rotich ni araugire ni ma release a couple of billions although matina release besha iria ciothe magia release kwa county government no irasi Rotich ni araugire ni ma release some money manegera county government ni getha tondu governors maraugaga matirahota kuruta wira matari na besha ni mara release irwo besha ira ndio kana cikinyite mashinani kana cienjira igethie aya uhoro uyu wa parliamentary ni nduire njugite Honorable Raila Odinga aim yake ni ku illegitimize utongoria kana presidency ya Jubilee government na kiu nikio rona riu magiform people's assembly na mathie kuria mashinani nigetha ma illegitimize monanie mundu uyu ona korwo ni athurirwo ri we gutuika president ndakinyanire kana process iria athurirwo nayo ri ndikinyanire tondu riu nurona matiithie igotini ni maugire o matira participate githurano uguo na mungithi igotini ni muguthie mwire chief justice muroka ha mwita ni maugire mutikwenda gu participate ithurano-ini riu muroka gutwira atia what are you coming to tell us iyo nio aim iria menayo na go frustrate government business no muririkane hehende ndio kana muririkane hehende his excellency Mwai Kibaki athurite ministers akamathura maka resign umwe ndio kana no muririkane kwari na protest ginya including ministers a Mount Kenya region ni ndiraririkana Honorable Martha Karua akiresign ndio kana no muririkane ma resignire his excellency Kibaki agithura angi na thirikari igithie na mbere things I mean gotire government business onokorwo ni astolire for a couple of months mutorire ni wathire na mbere na thirikari na Moi wa Kibaki agiathana term yake na akirikia riu o uguo muheshimiwa arauga ri megukinya handu manoge na ona committee ici no meguciform tondu matire na option riu kana ni madile kana meke atia nio makawa kanda pressure wajikoa na guku western ri no riu ona ti wajikoa western
na Wanjiku in general tondu agikorwo bunge ndiraruta wira ri agikorwo bunge matirathie guthondeka mawatho matirathie kuhitukia budget matirathie guthondeka maundu maria makoragwo magithondeka thiini wa kamiti ici ri uguo ni kuga Wanjiku hatiri service arona kuma kuri bunge aya na hau ni ho ndiruga ati agirire gwika atia na no ndiruga ati bwana Mburu na wakiri atiriri nyambe njurie kai wira wa opposition ari uriku uguo mareka ni wira wa mararuta seriously let us be real tutira expect Raila aje kunya rwimbo rwitu rwatuko pamoja nwanyita rwakeneru wa Raila wa resist to niguzo wira wa okay wa opposition nwanyita ndiwe niki twendaga kuga weciria ati no ati Raila no nginya mundu ine rwimbo rwa Raila ni wikora turenda Raila ndari wikora turenda Raila ni opposition na ndageka ni tumukue opposition. So what are we supposed to do? Ne totie gutindirira Raila areka Raila arouga ne ithu na ithu tweke maitu na maitu ni mariko maitu ni mariko maitu ni go counter fight macio ma Raila nwanyita no matingitweka ati to ni mara go form committee we have no alternative ni gwesha kwina alternative itu ni riko alternative ni taicio cia Kibaki ona maja kuma umwe kwa umwe nwathi na bewe katia no committees ni hau ndiranyita reke njuke hau niho njukite na njugire kaundu kamwe haha ndauga atiriri hira mathie kantini ri mathiaga kuria hamwe na mahoraga high five hamwe yes na even hug yes nimeka gwa kamati kaguo mana kama tena meruraja ona hada ona babu na mwana kiore ongi warugamira independent ko mo bathanga jicho pe moha oha ona ciana cio cithoma cukuru imo ni wanyita uguo mathia kuria hamwe ri kantini ni ri ni kuri kindu thini wa siasa na wa siasa ona yo gutiri wa kirutari wa siasa muri siasa inyothe ni kuri kindu tago robbing it is true neguo robbing nie ndeheo mundu wakwa toyo demo robbe demo igwithie why we should do this rai yo ro abesa na todo niwe agathuro 2022 ri gwake ri ndagithia gathi kugwatane to na rangi makihura tu third gender rule koguo no tweke robbing no tutoka robbing thini wa committees icio na cithi na mbere for the sake of our Wanjiku tutingiuga ati ni maikrasi ni manasa gutire mundu wetago nasa mundu wetago kiruga niguo mundu tago kiruga ndetago Jubilee ni heo kiruga ore ongi ahe ore ongi meke robbing ya meka robbing ikamera kwetuke mishara ya obunge MCA atiriri madam Nyararia wega ha madam Shania those are good points na no gakihura rohina no wega no na inyuiri mumenye hari kindu kimwe taru ria gwathiaga andu tene ndwe matahaga mai ruwi na mitungi mundu angiokia ati agathi na harugo gwa kambia kunjugira mai hauri na nimeka uguo kwa hiyo ciari na arucia thia kunjugira mai na haria rugongo kaona igathie kahinda ho riu nwe ni cia hitagwo muno riu mumenye kindu kiria ki haha thina uri uri haha kuri mundu utangirekererio na no nginya agaikaraga ari agenda-ini to nake ni agithomire kamutugo fulani na kuri andu angi blind ni mamumaga thutha uguo tamahingite maitho tondu riri riria mundu aroka haha akira mumire guku mutai-ini nwe taru ndungihota gukinya haha kungiumira bara ri nwe ndungihota gukutingihota nginya ukahaturi koguo kindu kia twali horo wakio ri ni kindu na lipi ruto ni onaga haraihu muno augire kuri andu bururi uyu mareka juchini kuri kindu gitagwo economic sabotage yo jite kuraihu tondu riu ri tutingikira kana thirikari kiri uguo irorere mundu akiabiria bara tondu tari ni mukuna 2007 2008 mugirora bururi ni kuonekire kungikirirwo no kugena njuraga no njuru muno na kiu nikyo gitumi kira kiratuma ginya archbishop wa Canterbury kuria urona aroka akauga gere ikwaria mwiki atia muiguane koguo ri system ino andu ya marahuthira ni system njuru muno tondu ni system ya kweria guthukia mitarata na njuge uguo mauga hani horo wa matiriri kwa andu aria nidie nungi mariria maigue mamenya tongoria matiroaga taru hingwa ngidari haha bururi no ni ndari na nguo ya Jubilee ndathire na hakunywa gacai
ngiuma ri twacemanirie na arandwa tukigeithania mheshimiwa mzuri akijua habari ya Jubilee tugitheka muno riu au habari ya Jubilee na riu tondu na ngucia Jubilee nyuma ya Jubilee tuko sawa tugitheka muno na mundu agithii na njira ciake nona tutiaruire na kugu andu aitu nao ni magirire muno riu ihunjia ri inene muno yagine kuhunjio bururi uyu ni andu aitu mamenye na niguo ni uyu ugaga ni ati ni president ati nyendete gutetera muno no president ugaga atiriri weri nwagine kuhuthira hakiri ciaku ukerwo na mundu ati utinde guku ukiurura ri ugacoka ukorura no sawa na akondu guthukia kindu kia mundu tigukuhutia ugacoka ukainuka ukera mutumia na ciana ihinda tidangiurura kuria ningwitwo ngorure kuria street ni murugire ugakiuria ni tukirugaga ni kuri kindu kurehete atiriri governor wa Nyandarua Francis Kimemia aikarite hau aikarite na mari na twari na mwathi na Jeremiah Kioni Jeremiah aikarite haria mwathi aikarite ha ya tongoria bata muno kwanja tukianjiriria kwaria cia Raila haha governor agiturugamia agitwira atiriri riu ni wega muno maundu macio murariria no riu ri muratinda mukiariria uhoro wa mundu umwe muramuhe mileage riu ri na maundu maria murariria ri one ona twatinda tukiariria maundu macio gutire hindi tukaiguana gutire maundu macio mothe maritumaga na akiaria uguo ndararia ta ruriri rwa Gikuyu araria ta Kenya gutire hindi tukaiguana twanjiriria kwaria cia Raila na cia Uhuru gutire hindi tukaiguana mahitia matikoragwo wakiri maria andu aya a Jubilee gutinda magiturehera ha story cia Raila ona inyu andu a media thank you no ama it is very true tondu tari hure no ama uguo urauga gatheti thank you ndungithoma handu uthie page ona ndungithie page thatu utanyithite Raila no riu twambe twari tondu ndienda ni sincere ona ni hakwa hiana kimemia ndienda kwaria uhoro ucio tondu ni njue ni kuri alternatives and alternatives ikomete na ithui wanyita na nduga ndo amakoragwo hamwe hingo cio na tukoragwo hamwe sincerely nie ndiareirwo Thika Cosmopolitan na ndiretwo na Jaruo na Baruhe na Gatharika wanyita na reke njuge tutingituika tuge ati andu aya marerwo na ithu tumasaidiraini na tuhikanetie kuo tugathoma hamwe tugakura hamwe twethe njira ya kuasimilatana twethe njira ya gucokaniria cohesion wanyita na nituga gutire mundu utari bunge wewe gwaku bunge county assembly Nyeri uri ongi ni mubunge parliament uri ongi senate mundu turari uhoro wake hano Uhuru na Raila so the rest of you the rest of the MPs the senators during the came magite whether integration na cohesion ya gucokaniria kukura todo warere ke broadcast ganirwo andiko todo warere ni turana re-election ya president na nduganie nyumete Thika niko ndiandu na kugomaga nwanyita na ithue Thika na wainaina wa Njango mubunge wakwa ni njwe ni araigua ithue Thika na matigaye koro tondu matekemia twa vote ithue Thika Jaruo cito na Baruhe na Kabira ni maravotire na ni turongereire Thika kura makiria 3,000 na maravotaga na ntura turamenyaga mundu avotirawo na Jumamosi twa mathinjire andi mwagire ukava ugu niki Jumamosi twa na patenene muno kura starehe state Thika ya Kabira othe a Thika na mubunge wina wa Njango tukimera thengio nikumira 26 na kuvoti twahotire gwika ugu atia twathiaga door to door kwariria andu aya tukurete hamwe tugatura hamwe ni ukwenda uwezo fund ni Thika ni ukora CDF ni Thika mwana waku ni wakwa mekirathi kimwe Raila arokira haha Uhuru arokira haha na ithue na maisha maitu tugateithia Uhuru ha macinani na kiaro ya kure iguru wanyita Uhuru no uge kaundu na tweci na tuna tikega tondu nake no binadamu no ithuo kuthire tumuremerere wanyita Uhuru alisema na ukuthi gutio ndureka mutikuona ta meki point yako kama irajorete na ndikariganiro honorable Raila na ni nduire njugite o kutikana gya na opposition leader ukoragwo na influence Kenya ta honorable Raila in the recent future digwiciria ni tukagia Raila akoragwo na kindu kimwe fanatical following the moment ngurugama haha njiri andu rucio mutikana thie wira na andu makaga guthie wira rucio mugoka tutinde tukirurungana mundu agoka agatiga mutumia na ciana agatinda akirurungana na ndaraigua ruo na ndanarihwo
agacoka agoka umuthi akauga kesho I will give a declaration. I will give a way forward on Monday. Mugaikara mwena hahu bururi mugima. Airu twetereire. Mwetereire. Uria arenda kuga. Ona inyuĩ ho tunangojea. Ona ithuĩ ona andũ a Jubilee. Mutingemuica wĩ. Mugaikara hau mwetereire. Uria arenda kuga akauga uria arauga agacoka akauga rucio. Nĩ ndireka mũcemanio. That way aka remain relevant. Na rĩu ona andũ a media they cannot help but kwandĩka ngathĩti-inĩ atĩ rucio. The guy is very good in psychology. Very good. Very good. Atirire kiruga tondu ndirona ni urenda kwanjia kuhura. Atirire na thina tondu ona nie ni njugite by the way reke ngwire nie ni njugite na tire mwe ati ona ithuĩ media nĩ tukoragwo tugite bururi uyu tondu riri maundu maria tukoragwo na ithuĩ rimwe tukiarĩrĩria ri effect ya maundu macio ikoragwo ĩ neither here nor there. Tarĩu tũgoka haha tu spend ithaa igima na nuthu twarĩrĩrie ciara ira twarie Tumweherere. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Undu wa mbere thiini wa media no nginya twendie ngathĩti. Nĩ biacara ngathĩti no nginya ciendio no nginya nĩ ho mũcara niĩ no ndĩrĩa hwainĩ. Koguo rĩ no nginya mwambe mũririkane atĩrĩrĩ biacara ĩno nĩ biacara at the end of the day. Ucio nĩ undu wa mbere. Undu wa kerĩ ithuĩ no nginya tũ inform andũ. No anyita. Koguo undu wahanĩka rĩ no nginya tũ inform andũ. Rĩu thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno tũra inform andũ rĩ nĩ tũkoragwo tũgĩciria priorities citũ nĩ irĩkũ. No ũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya twĩ thĩna wa gũkoragwo twĩna inverted priorities. Na ti thĩna wĩ thĩinĩ wa media peke yake nĩ Kenya ng'ima. Maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa mobile thĩ makoragwo maũndũ mamwe very useless. Inyuĩ ateti rĩ na niĩ nyendaga kwaria muno uhoro wĩgiĩ wa andũ a Jubilee tondu gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akunyaga mwana nĩ ũndũ wa kũmũthũra. Inyuĩ ateti a Jubilee rĩ mwathiĩ thĩinĩ wa media rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwendaga gũkorwo mũkĩarĩrĩria na kĩrĩa kĩratũma njũrie ũũ nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndaga kwarĩrĩria maũndũ ma Raila na maũndũ ma NASA nĩgetha one mũndũ mũikare ũguo ta andũ megũkorwo nĩ kuga rĩrĩ ũndũ ũrĩa andũ marenda kũigua maũndũ marĩa populist ũguo nĩguo ateti mwĩkaga mũgacoka hĩndĩ ĩrĩa muoka rĩu kũndũ ta media-inĩ rĩ tondu ũguo nĩguo mũrenda gũkorwo mũkĩarĩrĩria rĩ nĩgetha nake mũtongoria wa bũrũri ĩno nĩyo thinking ya andũ ĩno nĩyo thinking ya ateti aingĩ 90% ya ateti a Jubilee nĩgetha Uhuru aone Wahomo wa Gakuru nĩ arandetera harĩa nĩ arahũra Raila ndigwĩciria by the way ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ point yake gwĩciria tondu nĩ tũthikĩrĩirie Uhuru mũno point yake ngwĩciria na nĩendaga mũno mũndũ ũreciria to maũndũ ma siasa peke yake augire wachana na hii siasa yangu mimi na Raila ithuĩ aya gũkũ thĩ tũrutaga wĩra bro tono wakĩnjũka ũguo kegwire kĩndĩ pande gani wacha nijitetee nikiwa hapa kegwire ũndũ ũmwe na nĩwonaga ni ona rĩrĩa tuoka haha nawe ni ndiendaga kuma haha itarĩtie ũhoro wa cinga tongwĩra acio nĩ wa ndũ ciakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ twĩna inyuĩ haha rĩ nĩ birthday yakwa na bucket ya maĩ mbeoreke na ndĩramĩcetete tia nĩ maũndũ maya ma gavana maragĩũkire mũrakĩnjĩra ngĩũke ũmũthĩ ndĩramĩcetete twĩna wakiri wĩtagwo Wahomo wa Thuku tũgũthiaga o Nyĩrĩ charity work tondu he mũirĩtu niĩ ndikana muonirio ũhoro ũcio okire akĩnyitwo kuma gĩtanda-inĩ gĩake gĩa thibitarĩ mathaa 20 kuma heo kana nĩ mũthigari atĩ kwĩ mbeca cia M-Pesa-inĩ handũ arutaga wĩra ciatuĩka misappropriated mũirĩtu ũcio aitwarwo borithi maseparate na mwana mathaa macio matandatũ na yaheo mwana na nĩaheo mwana twarehe thĩna biũ rĩ no ũhoro ũcio mũirĩtu ũcio agĩthitangwo ngĩthi tũkĩana wakiri ũcio gwĩtwo Wahomo wa Thuku rĩu gĩcira kĩu nĩ kĩrakire gĩũkĩte ũguo na tũtitiatiganĩria mũirĩtu ũrĩkũ na niĩ na tuaga wodi yakwa no nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kĩa ũmũndũ rĩ gĩgeka atĩa koguo cira ũcio nĩguo tũgũthiaga mũthona wakiri akĩrĩ na kũu njĩra-inĩ andũ maũkũ nĩguo gũcoka tũgĩthiĩ wĩra ũcio koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ thengio ũteti-rĩ ithuĩ andũ arĩa matũrehagĩra maũndũ maya ma ũteti-rĩ nĩ andũ aya rĩu tarĩu mbũrũ-rĩ ũgũgĩka atĩa tarĩu mbũrũ oka haha-rĩ ũrĩa bũrũri ũkũrora na kũrĩ niĩ nawe no mũtongoria andũ a media maripotaga ũrĩa mũrauga thank you na niĩ nawe no thurĩtwo nĩ andũ
no wathuritwo ni na wathurirwo ni andu tondu andu makurorire uguo makiona na mbona kiruga thuku by the way o ni muthuri mugima o ni muthuri ungihota gutetwarithia koguo ingiuka haha niĩ nyanjie gukuria ciuria we utarenda ri we no ucenjie discussion hiyo no ri we ndirauga we MCA we ri inyu atetire we ndaigira gwaku cingari no we mwega muno tondu wendaga na hatire hindi utokaga haha no kanjira na tutikarikie show ino tutharĩtie horo wa uguo ni horo wa no 90% wathie mwena wa kwanyu kuria Thika Madam Chani ukona muno ni anjia kuhepa kiuria giaku athie guo nginya hindi ria uriigirira Raila metha-ini wone uthio wa mureka na ho njugire atirire mburu tucokio maundu-ini maya maundu macio ma kwaria uhoro wa Raila na Uhuru tutigatige tondu wa riri hau niho ndirauga atiriri tari hingo turauga ate media ona ni mashangagirai ni tondu wa ku make headlines fulani ri my question again otareke kia siasa ri twendaga media meke atia na no mwaga meri no nginya media arute wira wake ne ndina kire aragikwenya gatheti iriku gatheti ino so it is up to you ta mutongoria umenya kire okuoya na kire ogucunga tari uyo ni oi hegite thiini wa Kiambu atahutagiriria o ndingi discuss uhoro wakio chagava handu enda ukirehe na no kiu nduraria hau ni ndaragia ona ndarehe na njira cia ine ndiaragia tondu ndiendaga gutiritha thutha ndiendaga gutiritha mbere riu ri nitha tutige kwaririria cia Raila ri ta he gatheti ino ya Star gatheti ino ya The Star ri gatheti ino ya The Star karatathi ka mbere 7 cabinet ministers face sack in reshuffle riu twaririria maundu mara make sense ona he mundu gwenda kumunia mburu mundu gwenda kumunia no to ningira njiriirie nyukurikia turaia na ni speaker haha ri turaia na ndungu nyoro tukirikia ri mugulika twaria wa mburu na maundu mataratuteithia ni gututeithia no come on icio ni muhuhu na ona ngirora ikiritwo page number 3 ya gatheti ya People Daily ni tondu maundu na how by the way page 3 ikoragwo yandikitwo Wacky World ketwambe twethi amuya tuthiete muno Kameme TV hello Kameme TV muthengi wa ruriri hello ndihari gukana no mundu umwe niwe aya thimu yo ni yagwa twi gatheti-ini ya The Star karatathi ka mbere na no urome rugano ruru thiini wa gatheti ino karatathi ka namba 4 nginya namba 5 ni itha ria gukorwo tugikira cabinet secretary mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake tumike kindu gitagwo scorecard aigana marauma gatheti ya The Star namba 4 yugite 7 cabinet ministers face sack in reshuffle paragraph ya bere President Uhuru Kenyatta plans to inject new blood into an expanded cabinet and DP William Ruto is using the reshuffle to position allies crucial to his 2022 State House bid. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hota gukorwa gika nitanya mwiri ya kamari ageka uguo reshuffle draft kana draft no iketwambe twarie na mundu gwetwo Ngura kuma kuria kwa Thika Ngura hello kwena Mbura Ngura oro waku mwana mundu nae uri okuo wega wega ni kile kitu twageitheka atathea yeah Ayo kama kadeti kana ayo mambo ni baru sekali-kali ada matikan ada di bulan lalu ini kalau kita lihat ini kalau dunia ini buku kalau boleh kata matikan boleh tidak naik semua kalau nak orang ini kena mau kan apa malam kamu kotor yang jadi ini kalau kita kalau lihat dia tak kau itu akan dikonsumsi ada dikonsumsi kalau kalian bisa jangan kalau ya promosi kalau orang boleh foto kita foto kita para orang ini nyawa supaya semua orang yang tahu kalau itu boleh kita dulu lalu kita mau marah itu kalian marah ini salah foto ini orang lagi yang mau itu ini lah nawa cuma kamu naik dulu atau kita mau cuma lagi anak nikah
Solo la yataki mtaji kwa kujafuru kwa rangi wako ndio na watu yafuri akubunja we ngura ni wonaga ta tuhuthagira mahinda maingi muno gukorwo tukiaririria mundu gwitwo Raila Odinga na tugatigana na maundu maitu ni wonaga atiriri ngura ni wonaga ta tuhuthagira mahinda maingi muno kwaririria Raila handu hatwaririria maundu ma uthii wa na mbere maundu maitu aya thimu yo ina aya sawa ne thengio muno ni undu wa gutuhurira thimu reke tuwe thimu ingi na gikorwo oro waku mbarire no kuna ndio kukabati ngana kuwe muri okuo wega ni mwarahuka wega no kumiria tongoria cio twageithika lakini dia tere muno kionia kia bururi uke haria tongoria ni kabani aturaje mutongoria ni kionereria todo mutongoria tarĩu for example ingĩkana mũcemanio wa takuna rũingĩ matinoka no rĩrĩa mũtongoria angĩka na ona makiri ma andũ moka acio nĩo mangĩhota kwaria rũmena mere okorwo nĩ bũrũri ũtũire wĩitũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathama nĩ bũrũri ũrĩkũ niĩ njuge atongoria mabatarĩte gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega na ngĩrĩkia no mende kũria athuri acio mekuona atumia kĩũria atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ kĩrĩ hasa no tuone kana kĩrĩa tongoria-inĩ kana kĩrĩ thĩinĩ wa magoti maitũ rĩu marĩciria kũigana hatũkinyĩte rĩ nĩ akĩhonia kĩrĩ ona gũtuĩka o mũrutwo kĩrĩte nĩ rĩrĩa arabatara gũtema nĩgetha bũrũri ũyũ wacĩre rĩ nĩ hamakuona thaa ici mũthenya ũmwe tũcũthĩrĩirie harĩa biũ kĩhonia kĩngiuma kana nĩ mature kĩmutatikiwa mature kana haiya ona kana tũngĩcũthĩrĩria nĩgetha honeke kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ sawa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ tũgũcokia ikara nĩ ngatho mũno ikara mũtambo-inĩ Munyĩrĩ wa Mbarire kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ tũgũcokia kĩũria gĩaku oro rĩu tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku niĩ ndĩ mwega mũno ndirĩ na ũru ate Kaniaru ũkwarahũka wega twageithĩka ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ ndageithĩka nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere Kaniaru Kaniaru nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere mwĩroreri ũngĩigua ndũratũigua ithuĩ nĩ tũrakũigua wega mũno koguo uga tu ũrĩa ũkwenda kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩiguana tuwe thimũ ĩngĩ ya mũico Kameme TV hello my brother msanii usina undu wangu ni msanii kirofi kuma mwena wa maimani raibata nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ gũtũrĩra thimũ kwarahũka wega Nataka ya pia na gaya ndako moya ujitekerie dutere atongoria cio gopi ya ndomo wa buru na kurudi nayo ndomo wa buru yes sir yeti mukora ni ogurare Nema nye kũringana na niĩ ndĩrona nĩ tũrate mahinda maingĩ mũno na kwarĩrĩria mũtongoria ũyũ wa mwena wa mũng'ethanĩro tondũ ũndũ wa ngũrũ tũtigĩte maũndũ maingĩ mothe tarĩu tuonaga nginya kaunti maũndũ nĩ marũgamĩte biũ biũ o tũkĩmwarĩrĩria koguo niĩ korwo nĩ ningĩ ũrĩa ũndũ wa ngũrũ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga abatiĩ kwaga kũheo attention ona nini ona gwe tondu ugakorwo undu ucio ndunagĩa na support na ndunagĩa na upingamizi akahana takirwo ũguo tondu kwĩragwo kũndi wonayo nĩ ĩrutaga wĩra wayo no ndũmũ wa ngũrũ kĩrĩa nyonaga ta rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ nĩcokerio nĩonaga ta hena challenge na tondũ nĩ tũrarĩkirie ithurano rĩ reke tũtige kũmũhe attention na tũtuge atĩ rĩu nĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na egũthiĩ ũguo anoge njoke njuge atĩrĩrĩ ndũmũ nĩtũrona rĩu nĩma rĩu nĩtũragĩtigirwo nĩ ngavana witũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Nyambe heane pole ciakwa kũrĩ andũ othe a Nyĩrĩ na family yake na njuge nĩ wega rĩu tondũ andũ a Nyĩrĩ mena challenge ĩyo twĩtĩkĩre tũnyitanĩre na wamwe na tuonanie ũnyitanĩri witũ ithuothe twĩ ta family na andũ a gũkũ Central tondũ ũhoro ũcio tũkorete nĩ ũhoro tũhutĩtie mũno na twĩ very concerned asanti sana andũ wa mbũrũ nĩ Kĩrobi kuma Maĩ Mahiũ thengio mũno Kĩrobi msanii nĩ ũndũ wa thimũ ya kũgeithia andũ a Maĩ Mahiũ twĩ ngathĩti-inĩ ya The Star na tũrarĩrio ũhoro wĩgiĩ reshuffle ĩrĩa ĩkoretwo expectĩtwo tondũ twetĩkana Nyambe njuge atĩrĩrĩ
kwiragwo ngoma itulikaga ngoma itulikaga ni guthinjirwo na mundu mugiri ndari mihe yo horo karatathi ka namba 4 niho tuma haha ka gatheti ya The Star tondu karauga uhoro wigie mutongoria wa bururi ni akoretwo atanyitwo gukorwo akianirira cabinet secretaries ake eru if he wins the petition in court tondu cira no uragithie na mbere no turenda gwetikia ati cira ucio muno muno ni tondu ni kwahitukirio mawatho ma Elections Amendment Act 2017 ni ahitukire kana Uhuru ndasainire kana ndasainire koguo ucio niguo watho na watho ucio ni utaitanite muno no ohete boruti biu handu ati ni ugutuika ati kana tiguo wakiri no ohete boruti muno hari ati kanya karia kari hoka ati Supreme Court no inalify githurano kana yuga gicokerwo no hinya tha ici gukorwo githio guo tugitabania githurano giekirwo mawatho maya matahetukite uguo githurano giki giekirwo under the kiria tungita previous dispensation ya electoral laws tondu ma amendments ici cirekirwo ri cirathire through honorable president aga gusaina ri automatically thiko 14 ri mawatho maya magituika part of mawatho maitu maithurano no tugithurana githurano twathuranite matatuikite watho riu o cira ugutuona mawatho mariko cira uyu ukurorwo na mawatho maria watho ria wari kuo tugithurana niguo ukurorwo ne he kindu tugaga atiriri ki watho the law does not act retrospective ati watho nducokaga na thutha muthenya uria watho ucio wahetukio ri wambagiriria kuruta wira hau muthenya ucio riu okorwo kwi undu wekitwo watho uyu tanahetuka ri undu ucio wekitwo under watho uria wari kuo hindi iyo riu watho uyu mweru ri ndungi apply undu-ini wekitwo watho uyu utahetukite no ni turahope ati tondu he kindu Supreme Court ita consider muno na ni kindu twita public interest na ni uradikana njikarite haha ndatuire njugite ni ikorwo ndi judge apart from kurora watho turaria horo wa presidential election ira affect a whole country apart from kurora watho he maundu maingi muno makurora he maundu maingi at stake na digwiciria Supreme Court ni consider muno public interest na riu tondu nao ni andu na ni monete uria bururi ukoretwo uhana ri I am hoping public interest ni go prevail gatheti ya doria kiuria kiu tondu turakorwo twetereire mutongoria wa bururi akorwo akiapishwo no gatheti nayo ya The Star ekauga cabinet reshuffle andu aria kuringana na gatheti ino ya The Star ma cabinet secretaries aria maronekana hihi ta magikorwo magitigithio wira Dan Kazungu, Rachel Omamo, Phyllis Kandie, Jacob Kaimenyi, Hassan Wario, Cleopa Mailu na Judy Wahungu. Twajiriria na Judy Wahungu. Judy Wahungu no akorwo akieherio ona thutha wa gukorwo akiruta wira murito muno wa kunina maratathi ma nairo ni thiini wa Kenya. Boro ni kira wenda utuika mundu wa magegania. Tondu ndi mundu wa magegania hindi ciothe madam cha. Andikirwo wira wa kunina maratathi peke yake. Nie no kiuria doria tiriri ni ararutire wira taru ndirathire na guku uguo na ikuru ngiambata uguo na ikuru gutherete muno gutherete biu everywhere maratathi ma nairo ni mathiete magithiraga angikorwo micuki wira wake ndwari o go streamline matatu ri na ni athondekire kiria kia matatu mawatho ma matatu na nginya muthenya wa umuthi iyo ni miaka 14 mithiru na nginya muthenya wa umuthi no tuinaga uhoro wa micuki rules ri wagithurira iyo ni part ya maundu maria maingi ekire niguo na ningwenda kuga ati ona reke njuge CS kana ministers ti wira matarutaga kiria gutari thiini wa bururi na njuga thiini wa Kenya ni kuri structures njega muno no ngwataniro ya uruti wa wira teamwork ni gutari tondu ndugeciria ati he ministry ya kuruta wira eika independently ciothe cigucanitio uu ta mugathi beads by beads wanyita tau turari uhoro wa barabara na by the way kaide mwire twari uhoro wa barabara na hingo ya mbura wanyita tukaria uhoro wa guards ta icio turacita thekira guardrails no ngirora nginya uhoro wa barabara ta icio hena environment ho tondu wa mai macio marara ha barabara hingo ya mbura hena ministry ya connected ya transport ni tondu wa maundu ma NTSA tutio niketwe kiriro guards macio matangegonyoka tondu guard ya barabara yo nigo ya gutho ni ngari impact ikagonyoka
wanyita ngari ta Mercedes iga fly over no te ngari ingirage ngari theine turikanetie icio ne maundu maingi muno bro ha tumakwaririria he undu ndaririkana Kenya Orient ni maraugire matigocoka go insure probox na mbere no wanyita he maundu theine wa minister he mundu angiremwo ni kuruta wira wa ministry ria hetwo ni tondu hatina timu akina minister ungi haha na ministry yake tondu cio ni cigucanetie na ministry imwe hau uguo turagweta sina ministers ega muno na thomu muno ta wa hongo na kadie na mailu no tondu wa kwa ministers ya Kenya kugucania cohesion otoraonaga MP na senator na governor na MCs makiakorwo na timu wa kwira ukarema nikyo andu ingi maragwo hau koguo apart from whether kuga minister dara perform ni twagyo ni kumenya niki kira contribute kwaga performance kwa minister ucio tondu tiwe ara perform actually kuna rogi mara implement policies ya thirikari thiini wa adawe na brandiketi horo wa rail guards ohoro wa ministers na environment ministry ya environment no horo ucio wa transport ni hingo ya mbura kwena kindu tita attraction thiini wa mithiire ya barabara ya ngari na rami tuikare tuwe ati muguru wa ngari wa kunyita rami wa thirifa ni tukugia hotu ikoro hydroplaning kana aquaplaning na maundu maingi no mathina mbere na gwikika wena dissenting view Deuli a dissenting no dissenting opinion kione giki you know media ituri rimwe mikoragwo iri a bit funny tondu riu no wona moete ma minister akamanika haria makambia kuganga mugwanja mahota kufutu kiugo ni giki kimwe ni ndi na nganja ati mugathe Uhuru wa Kenyatta na munini wake mena uigiriki mukinyaniru na dikadeki utakinyutana kuga point ile uramekire reke ngwire ni hatire undu jiguaga umboete tari ora bone uma ta kwendithiriria nije kwendithiriria ungereka ndekia no korwe na disclaimer jigaranitie na MCA ina mbere no korwe na disclaimer reu atiriri disclaimer reu atiriri muthikiriria hamuone na munjeka ni maheni igoti riaritia kweheria mihinga ino ya uhoro wa ithurano ri na rita ri ni rikwera to na maraga ni agithira na agithurana na ne muonire ona gituo gia kwa gutia kirikuro na imwe ya mwena uri ungiri muki haria kula ciothe ciokire i president ya munini wake magwikara thi mathondeke cabinet yao niguo na watho ri ni umahete rutha ona mangenda kweheria andu ayo othe ri no mameherie no ningi undu wa continuity ri matijekieheria othe koguo ni utiriko handu ndira matetera no ndiruga atiriri ni ndina mwihoko otoria we uri naguo we ungiona muthamaki arutite nguo na guko bara agitengera ndungimwira nikumwira tondu riri kuringana na uria no ni tuikaranitie haha na MCA no we ndungi muthamaki angiruta nguo na guko bara arugame na guko bara agemura arosawa agemwira riu ri muthamaki arekire uguo aikara uguo arona arute nguo no gwara kwira muheshimiwa haha atiriri hari undu muite kwenda gwitikira nake na ni ere mwanga ndikire muteti ndikumenya ndigakiuma gaturwo agareke independent gwenda kuga atiriri miaka 5 mundu wothe angikorwo akieherio gaturwa-ini ni arahetwo ya kuruta wira otoro nawe andu ashinga makuhetano waikara uru 2022 gwa kongarukio nwanyita koguo CS ayikorwo akieherio ana miaka igana 5 ya kurutira thirikari ya Kenya wira na koguo agikorwo orotetwo ni tutie kuga ati mutongoria wa bururi na munini wake maragata kiriko 2013 ukiheo wira wa CS ngetha uthigatungate ni tweherie na ni njugire ni tweherie uhoro wa Uhuru na presidency yake murutini wa wira ana meite-ini CS ndai na shira ona omwe we Supreme Court nwanyita koguo gitumia utukate CS ni atithera Uhuru ri hatire CS Uhuru akiaga gukoma ni tondu wa Raila
CS agio no koro akiruta wira fiu thirikari yoneke no irathie no irathie mbere no te ate Uhuru agithinika ni Raila na athika ni CS utareka wira wake ai ni mehera ni mathie ni mainuke in fact wicirio na he hindi Uhuru augite atiriri CS ni marute wira wao ni marute wira wao ni mareke we agiane na Raila ori atiriri no ndirari kana no oragia ori atiriri wewe egeria augire wewe sema unataka nini ni nini unataka tukupatie ndio ufanye kazi ni state house ndariho gucemania ucio rekia point yako gwenda wako he ango engi ndirarora uhoro ucio naguo 2022 Uhuru ndakarugama ni Ruto ukarugama CS aria twina ori kuma 2013 Uhuru athurire technocrats na I think the only politician ekirite hau no Ngiro na Balala ndekirite politicians unge age othe mari technocrats ni umenye Uhuru na Ruto ni mararora horo wa 2022 na ni ndireciria mahota kurehe cabinet secretaries either mena political background kana secretary ungituika flexible no atuike technocrat na no atuike politician nigetha makorwo makirora 2022 riu kana CS aya mekwo ni marutite wira kana matirutite urio kweherio ri I am sure hena gitumi either do na perform kana ni turenda gwikira mundu ngi ni undu wa 2022 Tombe tuwe thimu kamwira njuritie kiuria tombe tuwe thimu Kameme TV hello Kameme TV hello Ndungwa bro yes sir kwana apia gutire na oruo na hanini ithuĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Baby Malaika kuma haha maĩ mahiũ Malaika ũhoro wa rũcinĩ ti mũruĩ ngĩtheria ageni icio aitũ mũno twageithĩka njoke ngũcongratulate mũno tondũ gatĩ kau wakirĩkarĩire rĩ anga na thako kandĩkĩtwo mwathi ni kandĩkĩtwo reserved na haha thutha ũtethagĩrwo mwathi na mapi rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ gavana rĩ na ngwenda kũmũcokia mũtha hanini rĩ tũtwarekire ndĩreugia atĩ gavana angĩehera rĩ toguo wanyirĩrwo arehire rĩ na githĩ automatically decision yake ũtuĩka gavana mĩaka ĩyo ĩngĩ yatigara kana ihinda rĩu rĩngĩ rĩatigara tamu ĩyo rĩu rĩ githĩ ũkona atĩrĩrĩ tondũ deputy nĩatuĩka gavana rĩ ena discretion ya gwĩthurĩra deputy wake uguo mwonya no erugire ndũĩ rĩu tondũ nĩaikarĩra gĩtĩ kĩa gavana rĩ o ta ũrĩa mũndũ agĩthiĩ kũrũgama gavana nĩwe ũkoragwo agĩthurĩra running mate rĩ nake tondũ nĩaikarĩra gĩturwa kĩa gavana rĩ nake ena haki thĩinĩ wa watho wa gũthiĩ gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e deputy wake njoke ngwĩhoya atĩ ndũng'wa mbũrũ ũria tu nĩtũkwĩhoya mũno ũrĩtũrehera MCA wa maĩ mahiũ hau tũhote kũmũria ciũria reke njethane nake nĩ ngatho nĩ ũndũ wa homework ĩyo njoke njĩre mũndũ wothe ũrahũthĩra barabara ĩno ya maĩ mahiũ gũthiĩ na gũkũ atĩrĩrĩ barabara ĩno kuma maĩ mahiũ ũgũthiĩ gũkinya harĩa Tucwa rĩ mũno mũno ihinda rĩrĩa mbura nĩhakoragwo hena andĩngĩ marakĩrĩra bara koguo andũ magĩa na wĩigĩrĩrĩki mũno thengiũ mũno kũgwa mbũrũ ngĩthia andũ othe a maĩ mahiũ thengiũ mũno Malaika nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia onawe geithia mũno andũ a maĩ mahiũ mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio thengiũ mũno tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello gũtirĩ na ũru ona hanini ũcio ndaigua tarĩ ngarana gatheru kuma kũrĩa gĩcagi gwitũ ũhoro wa rũcinĩ nĩ kwaga heho kweri kũu meni thengiũ mũno twageithĩka ũcio kwega mũno na wakiri ndageithĩka rĩu kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria Mr. Mbũrũ rĩ
MCO witũ wa gũkũ mwena ũyũ witũ wa Kamaeri. Ndũyũ watũreherana nĩ iria ndakũmũrangia ciũria ĩ. MCA wa Kamae no? MCO witũ wa Kamae. No, etagwo atia? Etagwo Kagondu ĩ. Kana Kĩranga. Nĩ ngwethana nake. Thana nake tũmũrie ciũria twĩtaikaria Kamae tondũ no tũtaciona hau. Ĩyo nĩ homework wa he gatheru na nĩ ngwĩka homework ĩyo. Okorwo nĩ gavana, okorwo nĩ mũmbunge wa gwitũ John Bruno na nĩ ũkĩmũrehete. Rĩu ndatigia MCA. Ndathĩ tũrenda kũmũria ciũria cigana ũna. Ngwethana nake biũ. Nĩgetha tũkĩmenya tũrorete naku. Aya. Mĩrĩ nĩ ndageithĩka ona ndamageithia mũno mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Thank you. Tuonekana he. Good morning. Good morning. Mũndũ gwĩtwo kũu nĩ mũndũ wa Rũirũ. Joe Mondia kuma Rũirũ. Ũhoro wa rũcinĩ? Ũhoro wa rũcinĩ ti mũru gũkũ no mbura. Reke kure. Ngeithĩria Madam Chania. Ndageithĩka mũno Joe Mondia. Na ũngeithĩrie wakiri na mwecimu ũcio ũndũ wa kuma kũrĩa nyinyi. Nĩ kwega mũno. Tũtirĩ na ũru tũrĩega. Tũrĩa horo. Jugi atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Harĩ ũndũ Madam Chania akũgwetete. Nyate njoke hau hanini. Ambunge aya tũrathurire rĩ nĩ matige kwĩgwatia na ũhoro wa president. Nĩ marutĩre andũ wĩra rĩu nĩ mĩeri hakuhĩ na ĩrathiĩ gũthira na mũcara wao no maroya. Na ambunge aya nĩ anga nĩ mendete kwĩgwatia mũno na kwĩnyitĩrĩra kagoti na ngwĩciria nĩkĩo ũramboeka ona we ndũ. Mũno kwanja. Thank you. At least mũndũ aranyita. Nĩ mahanire tita mathurĩtwo ndarĩo maretha gĩtĩ na ithuĩ nĩ twathuranire na ũhoro ũgĩthira. Njoke njuge atĩrĩrĩ na Madam Chania nĩ akwarĩtie. Rĩu ndĩrona kampeni cirekagwo gũkũ ona tũkiugaga ngaraira ngakĩ. Ona tukiuraga mundu gutumba Owino ndironaga mũmbunge mũthure nĩ andũ akĩrũgama mbere ya andũ na kondara kaboni media ciugo iria araruta ciaraira ona yo ngĩcithikĩria mbũrũrũ ngĩenda ngoria tĩri o toria mundu gwĩtwo gavana wa Nyandarũa Rũrigi tũrĩtũraga na ndeto ciaraira nĩ mathiĩ mathure komiti mambĩrĩrie wĩra na matũtigithie na macoke meke atĩrĩrĩ tondũ we andũ nyonaga nĩ tũhinyagĩrĩrio ũgĩthiĩ thĩinĩ wa county government gender rule nĩ ĩtũmĩkaga no twakinya national government atumia matironeka ũhoro ũcio no nyende mũno ũrorwo mũno na nona nĩ magwĩthirie arĩa mararĩ kũu mbunge ũngĩ nĩ magwĩthirie ũhoro ũcio ũkinyĩre andũ ta Madam Chania marabatara gũkorwo me kũndũ ta mbunge haya thegio Mondia tondũ rĩrĩ gũtirĩ wandana wa mũgongo angĩkorwo county government nĩ maraheo ambunge maigana ĩyo retwo 1/3 rĩ nĩkĩ kĩragire in national government atumia magĩrwo kanya tondũ andũ matindaga makĩaria ciara njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria Mbũrũ mũngĩaga gũkaba mohoro mũtingĩrĩhwo ona mwaigua Raila arĩ kĩbĩra thiĩ mwĩco ũcio nĩguo wĩra wanyu na nĩkĩo mwĩ hau. Thank you. Mwarimũ arutaga wĩra wa gũthomithia mũmemerekia na report arutaga wa kuoya mohoro nake mũtongoria agatongoria makĩingĩrĩra media njoke njĩre mũmbunge mwecimu wa kũrĩa Ciga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mundu mĩaka 5 na nĩ iganĩte kana nĩ makweherio kana matikweherio mundu acokagio nĩ wĩra wake menda kweherio nĩ meherio kwĩna andũ angĩ athomwo na magĩrutwo na wĩra mwega na gũkĩra acio mararĩ. Thank you mũno mundu gwĩtwo Mbũrũ nĩ ngatho mũno Joe Mondia geithia andũ a Rũirũ na mũgĩe na mũthenya mwega. Mbũrũ kaĩ ũkũrĩhĩte Joe Mondia agũtetera no na no igwo rĩa thimũ yake yuma clear tikũndetera icio ingĩ nĩiragĩa na marũa we tũire ũkwandĩka magathĩti-inĩ nĩgetha ũmiskuotagĩa no nĩ ariama point yakwa nĩ ĩno tũkĩrĩkĩrĩria handa na Joe Mondia nĩ anyita point yakwa mũno atĩ ũndũ ũyũ wa gũtindaga tũkĩarĩrĩria mũndũ ũmwe rĩu twĩ mwaka wa 2017 twarĩtie ũhoro wa Raila kuma 1992 no ũracokia ũhoro ũcio we mbotigendĩkie point tũtũrĩte twarĩtie ũhoro wa Raila yani rĩu tũhũthagĩra mahinda maingĩ mũno ũkona mũmbunge aroka haha wa mũũria ũhoro wa gũthii wa na mbere akamba gũkwĩra atĩrĩ no reke twambe tũrĩkie campaign ya mũtongoria wa bũrũri reke ngwĩre MCA ndiagũthurire mwĩna mũtongoria wa bũrũri niĩ ngĩthiĩ gũthurana harĩa ndathurire MP wakwa
ucio ngirikania horo wake nikio nginya ithanduku tirimwe tondu maundu mao ni maundu ngurani koguo mumemerekia arute wira wa kumemerekia mwarimu arute wira wa guthomithia nake mutongoria ri arute wira wa gutongoria na angikorwo mutirenda tucetage agenda na gwikiraga Raila Odinga haria headline-ini ikai maundu maria mategutuma mututuithie tugikira Raila Odinga haria headline-ini ta kanya kani yes tariu tigane governor witu rahurukire ri umuthi tuma na assembly na umuthi he statement imwe ni nguthiaga gwitia kuria thiini wa assembly itu tondu na wewe muira wakwa na no wega tondu na ugo guo ati ni njugaga mundu ucio wakwa na andu acinga na andu acinga ne makoretwo na kiriro kinene muno na nitwari uhoro ucio munato mwe wakwa hwaita ithari mwe na nuthu uhoro ucio tondu andu acinga ri kiriro kiao kimwe na mbe imwe kira kinene muno ri ne mai andu aya mokire mwetongorio ni Mwai wa Kibaki senior chief wetagwo mukira na muthu wetagwo Karanja wa Mwangi ngai mahurukia acio mahurukite athuri acieri magikira mai gugacoka gugoka water act ingi na mai ni kihoto nginya katiba-ini andu acio me managire yao ya mai ri taru mathire cukuru mwetagwo Shingaga story no ngigwete hana na heane example makirora bebe makiona irurite chairman wa board aranjiraga mona bebe irurite ri machuga maya no must makore mai maitu muhuthirite mieri iri mahiro biru ya milioni 5 kuoguo riu ni statement ya gwete na wathie micie yothe thiini wa Shinga ri andu no kiriro kia mai kuoguo ni statement ya gwetagia na twacoka bunge no igagiuka ni CEC arehe statement thiini wa assembly itu ya kuonania billing ya mai thiini wa Shinga ikagwo atia ya kuga thiini wa Shinga kambuni iyo yonanie thiini wa miaka the last 3 years mauge ni miciga na connected na mai na ni miciga na marengeire mai tondu mai Shinga marengeirwo andu aingi gukira maria mekite atia mekiritwo koguo ni ndenda gukwira atiriri mundu wakwa gwitwo mburu taru ni atwatia nawe haha uguo ni nyingiraga kurio mashinani na ni andu a Shinga na hau ni nyendaga gucokera wega muno ungihutia andu a Shinga ujikitie ka iniuru thiini na ni gutikire undu ungi no nginya tukionane acio kumahuti uguo ni kudruma maniro thiini bwana mburu tukirikia direct no nginya tukinya handu tuthie na mbere ta bururi tutingitura tondu haria mieri 3 hatiri undu ngitwikite tiga mark time turio haria in fact ona ti mark time tureka ni gucoka turacoka na tondu economy ni hotomete muno uraiguaga tariu ucio malaika ahorire thimu muthenya umwe akiuga he marakomagia nginya ciringi 2,000 3,000 uguo thiini wa muthenya arutaga wira wa boda ukaigua gikwira ora ne thia muthenya mugima atakuite mundu tondu mbeca ni ciagite tondu economy ni hotomete ni undu wa maundu maya ma siasa wakiri tukweherera atia maundu maya ma siasa tuguthutukania atia maundu maya ma ati mutongoria wa bururi na cira igoti-ini no nginya turumirire undu ucio tondu ni undu wa bata tondu bururi ndungiaga mundu uratongoria no riu hena undu ucio na hena maundu maya mangi bunge ni iraremwo ni gukorwo ikiruta wira wao no ni ndira expect mo bunge wakwa John Bururi akorwo ndathie kumuria kiuria gia barabara ya kuma githunguri guthie Kagwe ajokerie kiuria kiu regardless kana kuna president kana gutire tugu separate atia maundu macio meri mera turiki uhoro wa economy one haria uhotomeire ri investors ni mararega guka Kenya ni mararega ku invest othe marauga ni undu wa uncertainty matiramenya rucio gugake atia matiramenya kana he investor wa Dubai twamuhurire thimu wabici agitwira Al Jazeera na CNN mukurona ni Nairobi uria kuhite na hindio aranjira uguo ni ndi wabici na ona hatire na demonstration ciekuo no we uria arona na uria araigua ri Nairobi ni kuhira hia riu investors makaigua guoya matiroka tourist matiroka ma container matoire Mombasa makomete ku matirabatana na guku tondu gutire distribution no nigetha tweheranie uhoro wa siasa na nigetha economy itu yagire ri uhoro ucio ukwambiriria nanie nawe hari ori na mundu uria ungi hari ori na atongoria itu MCA wa Shinga na MP wa kwa Kimani wa Icung'wa marute wira tutige focus itu yume haria he gaturwa ga president reke judges za Supreme Court marute wira wao nie ndita jeri nguroka wira kuria ndutaga wira kawaida
ndute wira wabici itu, in fact wabici itu to andu a NASA to andu a Jubilee no tutikumabuta wira na tutikwaga guikarania nao ati tondu ni amwena wa NASA tondu githurano giki ndigigu uhoro uyu wothe wa presidential petition ni uguthira tondu tutigutura haha no uguthira wathira ri uhoro uyu wathira ri ugatukora ha twita Kenyans riu tutari supporters a Jubilee na supporters a NASA uhoro uyu ugatutiga ha twita Kenyans uhoro wa kurehe Kenya hamwe na guthondeka economy itu ukwambiriria nani nawe hari ori we mwiroreri wa Kameme TV Wanjiku hari hothe ari tondu ni ithu bururi ni witu na twaga kuruta wira ri we waga gukira okorwo kuhanaga na boda boda ri tiga guikara mucii ati tondu ira urakuire andu eri uma onokorwo gukua mundu umwe ri you are better off tondu korwo tindire mucii ni ungionire kindu o mundu ni aroke hari arutaga wira na onokorwo rutaga wira na andu a NASA kana andu a kiama kiria kingi rutai wira mwita Kenyans tondu bururi ni witu ithuothe turi amwe Madam Jani ngono ugo gwakire uga no ni gwenda njuge ati kweherania uhoro wa economy kana kuteithĩrĩria economy no nginya nayo leadership ituike ya kuigĩrĩrĩka kuigĩrĩrĩka ni atongoria mena passion na wendi mwega wa kuruta wira to tariu tutingiaria uhoro wa mundu wa boda boda okire athi akarute wira ndaika 10 na farafara itangitwarikikia motorbike farafara itangihota guthiro ni muithikiri ikuete mundu na mbura 10 ucoke unjire we wita mutongoria wa wita MP wa area yo ni woga ni wathie recess we wathie recess gwaku nyumba nake mundu wa boda boda ni ekwendaga kuma athiaga kuwe ki amushara wa 600 no uraingira we mondo riu tugeciria uhoro wa investors tugeciria uhoro wa the big scale investors ta weciria uhoro wa small scale investor ura utuko angikumagi farafara akainuka agite kindu gia kuria ni tondu angiuma nyumba guthi kwiyethera koguo tukiariria uhoro wa economy turirikana ati hena mundu wi haria thi muno na ni contributor wa economy yo either egithumo kana Kiambu gatagati twiciria uhoro wa andu acio muno no uhoro wa thayo no nginya uke ho thiini wa bururi nigetha tuhote kuruta wira he kindu gitagwo overrunning ni hindi ria ndakiria mathaa na uguo ni kuga riu ni nyanjie kurengwo mucara kana futwo wira riu umenye nguka gwaku na sekunde 30 thank you ni buru origi ni ngatho muno ni witu host kibindi-ini giki na njuge atiriri njuge njire andu aitu tukunyitanira tumagarie ndagitari wa homa wa gakuru na njira ya gitio twariki uguo andu acinga ni ngwitana barazas kuria thiini wa matura maitu mothe manana na moigwa barazas ici andu aitu mukaumira tondu icio nicio tuguka kamuradi gothe kari kuria ri ni turoete na atongoria no ni ngwenda nao muingi wa cinga wiki atia ugie na kamoche ga kuga nigetha miradi ikirwo CIDP ni tondu ija ikirwo CIDP ni dege heo besha thank you ngai amurathime Wakili, thank you very much ni ndo agoka MCA watu wa gucoka nyiri ucoke na thayo Madam Chani watu wa gucoka thika ucoke na thayo ndomereri yakwa ni kuri atongoria ndomereri yakwa ni kuri atongoria othe a Jubilee tigai gutinda mugicuhirira igoti ria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ithai mukarute wira wanyu ria twamuthurire mukarute na ni yonganagia muno MCA we tondu uri umwe wa aria makoragwo mahana uguo ni tugie na atongoria dia gucuhirira tugie atongoria mena independent brains tondu ona acio no mekota ku advise mutongoria witu uria bururi ugukorwo githina mbere ndogathie kuraya mwiroreri tugukorwo tugicokereria na kurunga igiri thutha ihinda ritari coa